Arĩmi a kahũa arĩa matwaraga magetha mao gĩthĩi-inĩ gĩa Tegũ kĩrĩa kĩrĩ rungu rwa thothaitĩ ya Tekango wadi-inĩ ya Kĩrĩmũkũyũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra ti akenu. Na monanĩtie marakara mao hĩndĩ ya gũthurwo kwa ũrũgamĩrĩri mwerũ wa thothaitĩ ĩno hamwe na gũthomwo kwa bajeti ya mwaka wa kĩgĩna. Mwahũ ũmwe wa arĩmi ũkiuga mateta mao matikoretwo makĩrũmbũiyo thutha wao kwendekithia thũgũrĩ ya kahũa kwendagio na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Wa mbere nĩo magũraga kahũa ga soko huru na kũnũha mũrĩmi, na nĩ makoragwo magĩtũhe rĩti ta iria irarĩ ho, makanyitanĩra na Millers, manyitanĩra na Millers magacunja mũrĩmi, magakorwo nĩo maretongia. Nĩ tũrakarĩtio mũno nĩ ciamani tondũ mũthenya wa mĩcemanio yakinya ethaga atumia a gũthiĩ kugĩrĩria arĩmi harĩa mbere makamba makaheo mbeca, rĩu ũgĩũka kwaria haha ndũngĩiguo. Nĩ maratetia thogora wa thĩ wa kahũa makiuga mbeca cia thothaitĩ ĩyo citikoretwo ikĩhũthĩrwo na njĩra ĩgwete. Mbeca iria ciĩtwo ona thaa ici ta rĩu ithuĩ Karogoto citũ iria tũrona ciĩtwo tondũ harĩ kiro ĩmwe nĩ tũngĩrarĩhirwo kĩndũ igana rĩ kĩndũ rĩa twendi, no rĩu tũraringirwo ciragĩũka bote, wacoka waruta ikũmi igagĩũka ciringi thate. Tũmenyete nĩ kũrĩ athũngũ mokaga gũkũ magĩtũhoya kahũa ka direct sale, na mo matiĩtĩkagĩra, moka gũkũ makamaingata makarega gũtũhe. Ithuĩ nĩ tũrĩkĩtie gwĩcaria na njĩra citũ tũkona korwo tũngĩhota kwendia kahũa na tũkagĩa na ũgĩ ũcio, no management ndĩngĩenda. Koguo tũtehutia management gũtirĩ tũgũteithĩka. Arĩmi aya rĩu morĩtie thirikari kũingĩrĩra gũteithũrana ngucanio ĩno nĩgetha makenerere thithino yao. Thirikari nayo ĩingĩrĩre haha ĩtũteithie tondũ tũrathiĩ tũcoketio na thutha na ũrĩmi witũ wa kahũa na ndawa nĩguo igĩre goro. Wathiĩ kwandĩka mũndũ gwaku wa wĩra nĩ ciringi 400 nayo ndawa ĩna maita hakuhĩ matatũ na gũkũ nacio kahũa karacoka ona atĩ tũgakiuga handũ ha tũte kahũa gaitũ ithuothe rĩ, ta gakwa niĩ ndũgũtĩte nuthu. Angĩkorwo mĩraba ĩripĩirwo na ngiri 50 ĩ, na nĩ twakanyirwo budget ya ngiri 700 ĩ, na mĩraba ĩripĩagwo rita rĩmwe mwaka ĩ, na tũheagwo kahũa rita rĩmwe mwaka ĩ, tũkarigwo mbeca ici ingĩ ciĩ haha gatagatĩ ithiaga kũ? Njatũkano cia ũrũgamĩrĩri wa thothaitĩ ti ũndũ mũgeni makĩria gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, mwĩhoko atĩ kĩhonia kĩa ngucanio ici nĩ gĩkuoneka na ihenya ta ũrĩa kwahoteka. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.